Oi mutetire muonjoria kule Kirinyaga ni kiurenda na andu a Kirinyaga kuria ndirenda tuthondeke Kirinyaga tukugie na barabara njega na cukuru mega tuhote kugia na ruriri rura rugoka rugakora gututhondekete kundu kuwega ndugakore njui cia huire wega muno wakwa tuma ukunyita ugeni ukende mutige icio ciothe tina gaikara kira yako mahwatu ni tukurikana muthenya mothe ni wa Valentines. Okay, thank you sana. Thank you. Thengio muno mwiroreri na muthikiriri Inooro TV haria hothe uri ni ria kinya ithaa ria keri ri Inooro rucini na tukurehagira ageni kuma kundu na kundu ageni mari na ugi na utaramu wa muthemba na utaramu utiganite magoka tukaria maundu mwanya mwanya magiguteithia thiini wa muturire ki mucii giitura gi county ona gi bururi. Umuthi ni muthenya wa Valentine nikio rona haha hena mahua hena ihua riakwa na ihua ria Njoroge wa Githĩnji turehirwo ni producer witu Christine Menateri. Thengio muno ni gugituonia maundu macio. Ni ndona tuinirwo rwimbo rwega muno rwigi wendo ni mundu gwitwo Pastor Joyce Kariuki na Bedia kana ni megucokereria na nigetha matunire makiria ona tukimenyane nao muno. Ithaini riri ndenda tucire uhoro wigie uteti na wonjoria. Uteti mwega ni urehaga wonjoria mwega. Uteti moru ni utumaga biacara cithuke. Mwonjoria agirwo kunyitirĩrwo atia ki uteti. Bururi-ini wa Kenya kwina riera riega ria kuhura biacara. We muhuri wa biacara ri nuonaga tũrateithĩrĩrio ni thirikari iria tukoragwo nacio. Thirikari ya bururi ni national government na thirikari cia matura nicio cia county na thirikari ici ibatie gukorwo cigĩka atĩa nigetha kunyitirĩra mwonjoria tondu mwonjoria ni wokũragia utonga wa bururi. Mwonjoria ni ahotaga gukorwo akiandĩka andũ. Mwonjoria ni akoragwo akihunia mĩciĩ mĩingĩ. We hau na we mwonjoria urona ũgĩtwarithia atĩa ki uteti ni atongoria aria mariko ni maundu mariko hi ungenda kuona ugikirwo wita muhuri biacara wita mwonjoria ni andu aria mariko nikio thiete ginya Kirinyaga gacaria muthuri ugwitwo Lawrence Kamada wa Muriuki. Lawrence Kamada wa Muriuki ni wakuma kuria Kirinyaga Central na no muhuri biacara no mwonjoria na oho ningi agacoka agakorwo ati no muteti no kete nigetha twaririri maundu matiganite megi uteti na wonjoria tondu ndungihota gucitigithukania ndakora ati uteti mwega wonjoria mwega uteti moru wonjoria naguo ukahaguka na wonjoria ungihaguka bururi ugathina na tugakorwo ithuothe turi na mathina. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni citukinyire thiini wa Facebook page citu Njoroge wa Githĩnji undu mwana JVN 048 kama wa Kang'ethe. Lawrence Kamada Muriuki geitheka na karibu sana. Asante sana. Niguo toke na nigukuona tereke tukumenya makiria hindi ria tukori uhoro wa Lawrence Kamada wa Muriuki turari uhoro wao murari uhoro wa mundu wa family murari uhoro wa mwonjoria na muteti wakuma kuria Mutira tauni yetagwo Kagumo Kirinyaga Central na ni umwe aria manahoya giti kia MP Kirinyaga Central. Niguo thengio muno na karibu sana. Ni atia wikaga? Ni ndi mwambĩrĩu company yetagwo Advance Africa kwa githomo ndathomire mathabu kana accounting na ngiandĩkwo miaka mingi ndi munene wa mathabu makambuni maingĩ kundu Uganda, Tanzania na guku Kenya na ngicoka riu ngingira wonjoria. Kambuni itu iteithagia na kambuni mara mangi gutuma ndumiriri inyingi hamwe na njira ya SMS kana bulk SMS na nitwirigite kuheo kiheo kia top 100 twari na benya istini ya top 100 na number 1 ICT company in Kenya nyandole meta KPMG. Ugo ni kuonania hembodo onire ni tureka kaundu kaya kagirire niguo haya thengio muno na congratulations nundu wa gukoro mwe namba inya hari kambuni igana rimwe thiini wa bururi wa Kenya na hita turi na njira nguhi muno mungigakinya hau rugendo ruria muthiete maundu maria muhitukiire murita ahuri biacara. Tukiambiriria wira uyu twari na thina wa capital. Yes, twari na thina wa ukoro turi na andu maramenya wira uria turenda gwika ni kuonania tutia ni skills itiari tinyingi thoko cia maundu maria twenda gwika. Uguo twambiririe turi na ndambiririe ndi wika ndakorwo ndi wika office na ni ndageriria gwithomera githomo kia wira ucio ndambiririe ndathomagira internet-ini ngethomithia
tondu ni ndekite mathabu ngicoka ngiambiria kambuni ya internet ya maundu ma internet na maundu ma IT uguo kindu kiria kiandeithirie muno ni internet kugia ujuzi riu ngiruta wira nginya ngiona muruti wa wira umwe tugikorwo turi eri tukihuthira o internet yo kwetha thoko ya maundu maria tureka tukiona thoko tukiongerera aruti a wira kuma mwaka wa 2009 tukiambiria kwandika mundu ungi wa gatatu tugithii uguo mwaka 2012 wari andu 10 riu haria tukinyete turi andu makiria 50 na maundu maria twanahitukira kwina government ina agencies nyingi muno ciahana ata iratuthinia tuiwiri-ini witu tariu kwina NHIF magoka matwira mutikite kaundu kana kwina NSSF magoka mutikite kaundu kana kwina Kenya Revenue Authority magoka he kaundu mutahingitie kwina City Council magoka he kaundu mutahingitie koguo wanyitithania maundu macio mothe ukona muvuri wa biashara ni agiriirwo guthomithio kana maundu macio mothe manyitithanio makorwo me we urona thirikari ucemanagie na mundu umwe tu tugucemania na andu maundu macio mothe makorwo me handu hamwe we muri biashara ukaingira nduka imwe ukarikia maundu mamwe tiati ni warikania no uyu ungiagoka kwira he kaundu tekite na tuthomithio githomo kiu tondu ithuĩ tuko muguri wa biashara korwo na batana customer maundu maya mangi ni a support tondu ni arandika andu thengiũ muno weka mathabu maku ri tondu bwana Muriuki watura wimuki wa mathabu weka mathabu maku ma kiuteti ucoke wike mathabu maku ma kionjoria ni urona muhuri biashara tanyitĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thirikari iria tũrĩ nacio thirikari ya bũrũri na thirikari cia kaunti thirikari nĩgeretie harĩa ĩngĩhota no hena kũndũ kũingĩ still ingĩ improve tarĩu mabarabara cia kũrĩa kaunti nĩ njũru mũno rĩu ũngĩtũma rori yaku ĩkaruta wĩra kũu iguka unikite maguru ni guthukanga tondu barabara ni njuru koguo ni kuonania infrastructure ngithondeka wega no kwagire ungithie kundu ta kuria gwitu Kĩrĩgoya gutire sewage gutire sewer line riu ni kuonania mwonjoria angienda guthie gwaka mukaa kuu no akorwo na gathina kau ga sewer ungithie na kiria ta kuria ungikorwo ni urenda kwandika andu makuma gwitu Kirinyaga Central ni kuona mathomithie skills irirendeka ni kuona ni kurendeka gukorwo na vocational training nyingi niguo riu tuhote twenda kwandikana tugote kwandika andu agwitu tutiria andu agwitu niguo imakorwo mena training irirendeka skills henderia ukuga kuria kwanyu Kĩrĩgoya gutire okorwo ni ta mitaro ya gutegeko akorwo ni uhoro wa barabara citirarorwo uria kwagĩrĩire na ni ibati ukorwo ikirorwo na ahuri a biashara nio manyitagĩrĩra bũrũri na njĩra ya kũrĩha igoti tondu ni mukiraga igoti ya uria biashara kumana na wonjoria wanyu kana maundu maria mukoragwo mugĩka ri ũngĩtara mũhuri wa biashara atia hindi ĩrĩa ararĩha igoti na ndaraheo motungata maria agire gukorwo akĩheo mũhuri wa biashara uria angĩka ni amenye ingire siasa-inĩ tondu siasa ni uria mawatho maria maraturwo kuria bunge ni marahutia wĩra wake ũguo ndagĩikare nja ingire thĩinĩ tuthondeke hihi thirikari no ĩkorwo ĩtekũigua mũgambo wake na nĩkĩo nginya tũramĩra moe kura nĩguo mahote niguo nigetha maiguĩke na mahote gwĩthurĩra andũ arĩa megwĩka atĩ ta tũrĩa tũrĩ bwana Muriuki ũteti na wonjoria cinyitanagĩra inyitanagĩra tondu maundu maria mothe ũkĩra rũcinĩ gwĩka nginya hwaĩ-inĩ ni mareka mararutĩra wĩra kũringana na mawatho maria matuĩtwo nĩ mbunge koguo tariu okorwo nĩ ta mbeca cia bũrũri kũrĩa iratwarwo nĩ iratwarwo barabara-inĩ kana iratwarwo mwena ũngĩ nĩ iratwarwo macukuru-inĩ macio nĩ gwaka infrastructure tariu okorwo nĩ mawatho ma devolution hĩndĩ ĩngĩ ngari itũ tondu nĩ acoretwo nĩ arĩhĩire license ya Nairobi ya branding yakinya kũrĩa county kĩnyitwo ũkarigwo atĩrĩ wagĩrĩirwo kũrĩha branding oya county kana wagĩrĩirwo kũrĩha o ĩmwe rĩu kwĩna maũndũ matarĩ na ũtheri mwega koguo maũndũ ma biashara nĩ araffectwo nĩ mawatho ma bũrũri o mũthenya o mũthenya tarĩu okorwo nĩ wandĩkani mawatho ma kwandĩka ma employment act nĩ marakũ affect koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo
ukimenya kurathi atia kule. Haya, wagate gari yanyu arehire Nairobi yathikire nyaga kinyitwo. Haya, hau bereo bona Muriuki ni kugete horo wa Kanju ni ukwareti horo wa KRA ni ukwareti horo wa gweta ndugi muno honge citiganite cia thirikari kuria no nginya uthiukirehaga nigetha ukorwo kiheo marua. Nirona muhuri biashara ta koragwo ke overtax kana tareti igoti reige gukira uria kwagire. Kire ona tuko overtax ni gutukanio tondu riu ndiramenya nete kurathi angiario ni mundu umwe ndangiona ta rekat no riu orali kia kaundu ungiagoka eka tugiona murigo ucio ni munene murigo ucio wa gwika kiria administration murigo ucio ni gwara tax muno tondu tari no nginya ndike mundu wa mathabu andike mundu wa watho wa kumutara riu nona thogora ucio wothe kire cost yothe iroka kuriwe kwi maundu meri thiini wa bururi wa Kenya nyonaga ta matoranaga kwa maoni makwa urimi no horo wa wonjoria kana biashara maundu macio ni mari andu ingi muno mahutagia tondu angikorwo mundu ti murimi ni muri biashara na angikorwo murimi uria muhuri biashara tondu kire urari mari ngedo urari mawendie koguo biashara ni kindu gia bata muno no andu aria magirwo ko maketukia mawatho hihi mako hinyiriria kana guteithiriria muri wa biashara ni ajumbe ni andu atutaga abunge performance ora miona atia hakinya ni mwana wa guteithiriria kana kuhinyiriria ahuri biashara. Reke tuge ya bunge mathurirwo miaka 5 mithiru matari moneka nginya kuria kwa icagi-ini na magakorwo ini matiganirie Wanjiku na hari onao ungerora Kenya yothe marutite wira mwega bunge wira wake ni kurugamirira andu aria mamuthurire akorwo akimenya kana wira mamutumire ni aramarutira tariu okorwo ni gutetera andu ao kuo kwena andu abunge amwe matarutite wira mwega kuringana na matumirwo ni Wanjiku tariu megucoka gwitia kura andu tacio ndingiuga matigathurwo ringi koroni we ungika atia koroni tani ndingithurwo wira ucio ndandikwo ni Wanjiku ningumurutira biu na ningumuthikiriria ndikumuhe kindu atetetie nguthii thikiriria arenda atia ndimuhe kiu aretia ona aria mathuritwo uguo roiga no uguo maturire 2013 ati ni meguthikiriria Wanjiku ni meguteithania na Wanjiku no twarikia kumathura ri Wanjiku ajiraga ndamonaga wewe na ngurani iriku na aria kana uria ungerora miaka yakwa taisi ndina miaka 41 ni ndikwenda gutuika muteti wa rita rimwe kuma ha nginya haria Ngai eguthiria ngukorwo ndi muteti uguo ni kuonania ingiruta wira uru Wanjiku ndekunjokia nyaketa meguthira. Haya we muteti na we muonjoria maundu macio meri matikureana riu kaundu kamwe ndathomire ni ati no nginya weherere mundu ungi wira niguo nayo uhote guthia kana hau mbere uguo wira akwa uguo ndirathire uteti ndiratigire ndabanga wega ndirekera kindu gitagwo structures ndikwe na mundu ararugamirira wira ucio na ni nguya hariu kamweke ga kuruta wira uri uteti waku ni wa muthemba uriku witikitie ki thiini wa uteti uteti wakwa ni wa guthikiriria na ndethikiririe njoke menye gwiguteithia atia uteti wakwa ti wa guikara Nairobi ngeciria uria andu mekwenda uteti wakwa ni wa guthikiriria Wanjiku ni ukwata guthikiriria andu othe hona we Muriuki kweli na andu aya othe moka ari o mundu ari na maoni make gutire hindi tungikorwo turi andu atatu ona tukeria undu umwe dina system ya guthikiriria othe marenda ati tariu ni njikirite SMS ya andu no mandumire maoni mao ndanyitithania mugambo wa kuma mwena uria na mwena uria na mwena uria ungi ninguhota kumenya andu marenda atia tathomithia riri tondu ndona wi mundu mwithi yuthi itu andu ethi aitu uria mangianjiriria kambuni to uria we wahotire kwambiriria nigetha mahote gukorwo makiyandika tondu undu ucio ni ndirona wi wa bata muno kuhe andu ethi umiriru ati ona no wambiririe toguo uga wambiririe we ika no muthu ni hotete gukorwo na andu 50 na kambuni yaku ikahota gukorwo ikiheo ngerenwa ya namba 4 hari kambuni kana rimwe thiini wa bururi wa Kenya niguo wambirie biashara undu wa mbere no nginya ukorwo na kiroto kiu ati ni urenda kwambia biashara ukorwo na kioneki na uye kindu gitao idea business idea tugakobiyo andu mareka we kila ikare ona kwa mwaka mwe weciragia kaundu ngika wiciragia kahora kaundu ngika
na kaundu kau ugatwiye biu na we uri atiriri korwo ni mundu ngireka kaundu kau no hote kugura kindu kiu ndreciria ngwendia kana utungata ucio ndeta gwikira andu warikia kugia na idea umenye ukumikira ku ukumikira Kirinyaga kana ukumikira Nairobi wamenya uguo uthie waikinya riu ringi ya kwandikithia biashara yaku umeandikithia kuria kariu thaisi kwina Huduma Center no wandikithia kuria kwa Huduma Center na wandikithia maundu macio mangi mothe ma NSSF na NHIF KRA kwa Huduma Center warikia uguo wambirie wira waku na umenye ni ukorwo na thina wa kindu gitagwo capital mujoria akorwo na thina mathina meri muno undu wa mbere ni ukorwo atari na capital ya kuigana na kiu kingi akorwo atari na kio time riu uguo indo cigara ikigucanagia hamwe uguo ni agukorwo akiendeka akorwo akinyihia maundu ma garama ya biashara koguo no akorwo no ambirie wika ucoke riu uthie na mbere ukiongagirira aruti ma ukurutithia wira ucoke umenye customer ni number 1 we wira uri mwenyewe umenye customer ka waku tondu nyarerirwo ni mundu ungi ni urekire wega uguo o customer wa anyita kiria ekwendaga ni ekwira ungi ucinya kira ungi uguo we mwenyewe no nginya ukorwo mundu mwihokeku na wikare ugithomithagia githomo ya kwaria na andu ya skills cio cigararuta wikare ukiongarira githomo giaku na no uhuthire kindu ta internet gwithomithia no uthomere no uria ataramu na ni uguthi na mbere ugikuraga niguo thengiũ muno na kiuria kiu kia capital kana horo cio capital no utariria wega tondu andu aingi eri moigaga tutire na mbeca cia kwambiriria undu ucio turahinyirireku tutingihota kwambiriria undu ucio no ni weka wega tondu wauga to nginya mundu anjiririe undu munene no wanjiririe kaundu kanini uthii ugikuraga oria kurakia gugitukaga idea ya biashara yumaga ku idea ya biashara yambagia na reke tuge ukienda kugia business idea no urore ni mienyere kuikuo tariu furiete siasa kwina mieke mingi ya siasa tariu tani no nyende mundu ungenyita t-shirt ciakwa atware kuri andu mundu ungihota go print maratathi maria ndirenda uguo hena mwanya hau hena biashara tutwira kiangazi warite riwa muno hihi ungikorwo na kirori kia mai hera hore ona mundu apakite kirori giake gwake muci ungithio gikira gitangi kia mai no hote kwendia mai hena koguo mathina maria mekuo ni mo biashara tatu canure makiria tondu hindi woguo nenda igua andu maugiriria handu kwa andu mataronete uguo tatwira makiria horo wa idea ya biashara tariu kwina mianyo ingi muno ya biashara kwina tariu hindi ya siasa go print t-shirt guthi gutwara t-shirt icio ngobia na kigiothe kwina kundu kwarite gutwara mai kuo na riu tuthiete mbura ina kukura kirori kia mai gathiku no wiciria atiriri kura ri andu matigakorwo na ngo cia kuruga kugo no rore kana no mekirire biogas yo no biashara na ruri ucoke uria atiri biashara ndireka ri ni akahinda kanini icoke thire kana ni guthi na mbere ungituika mundu mwihokeku ona siasa ciathira okorwo ni utwaraga matisha tiku gicagina ni mundu mwihokeku andu a biashara no marenda tisha ciao cia kiria mendagia itwaro ku icagini uguo wira ucio no uthii na mbere we uria kana kaundu kau ureka ni kahinda kanini kana no gathii na mbere uguo mathina maria mekuo bururi-ini iyo ni mieke ya biashara niguo thengiũ muno ndireciretie maundu mamwe na niĩ ndamamenyera haha na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ngeni tayo magoka makarahũra meciria mandu na mundu akageria kuona maundu na njĩra ĩrĩ na wandandũku no rĩu rĩ tũngĩcoka mũno ũrĩa ũngĩ wa kĩũteti rĩ yuthi rĩ na ndĩrona wĩ mũyuthi ndũkĩrĩ mũkũrũ rĩ yugaga ndĩteithagio nĩ arĩa marĩ wathani-inĩ ndĩteithagio nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ũngĩmĩteithia atĩa we yuthi ona kiria renda ri no mataro tondu yuthi ina hinya mwingi muno wa meciria hinya wa mwiri kiria marenda no kuonio njira mangionio gacira no mukire kanje kikari tu tariu hena pesa ya neto cia uwezo fund kigiona matiwi nyati ongeka niguo utekwe gukinyira kigina kiu marenda utaro
na mayuthi mathomithirio moya ati marathoma niguo mandikwo nimagire guthomithio moya ati ndirathoma niguo ngateithia bururi nyambirie kambuni yakwa nyandike andu ingi nyingire wonjoria matigathome magiciragia marathoma mandikwo na matige korora githomo ati no kira kia iguru kia university githomo giki kia technical kina bata muno tondu ta riu ni ta mwonjoria ndirenda andu mangiruta wira wa ubundi ndirenda plumbers ndirenda andu athitima ginya andu acio oria ungita andu ta 10 umoria we thomire ki wikaga atia othe marakobiora andu angi mareka ngani agora kibikibi uragora kibikibi riu marenda kuonia gacira kau mathomithio na wona ni mekure riu murigo mwe bona muri ukio kundigira ni ugo wiga ati we ta mwonjoria ni urenda andu a wira na wagweta andu ta plumbers na andu maundu ma thitima na kigi othe ni ngerekano kuheanaga kana biu ni uramenda nigetha mwiroreri amenye tondu riu gutiga ngiurio riri muthuri uria uraugira ni arenda andu a wira nima ni na arata akwa tukorwo tugietha andu tacio tondu mahena aria twinao mathomire wira ucio matiahetwo kamwe gakugia na experience yes oguo no koni mathomire matina experience ni turenda andu experience angahota kunyitanira ni ithu twake bururi good riu ri maundu maya uratwira ri ideas ici wena cio njega ugu ri ni hotete gutwarira andu akwa nyukirinyaga already ni matwarire na o kamwe kothe do ngiaria ndimeraga uria magirwo gwika o kamwe kothe do either ni mathiko-ini kana ni ku ndimaririkanagia haya mateithikete atia riu already ni mambiririe onongerera Facebook page mambiririe kuigwa kirira kiu ati no mayandike kirira kiu nikiambia ni page ire kuyo yaku Lawrence Kamanda Muriuki mundu ange thini wa Facebook ni agukora horo ucio ine kuyona tariria makiria uria mateithikete already ni mambiririe kwambiria tu biashara na ona ndi mwambiririe kindu gitagwo business ya guteithia andu a biashara media indo cia ira marendia koguo business andu ni okorwo mundu endagia kindu fulani ta mahua ta maya ni kuona ni amekira hau ga ndendia mahua he ungivira ake ni kuoya mahua maya kama twari haria maratumwo tari ungienda gutuma mahua kwa kumusi he mundu ungiona kira business ni andikite ni nyendagia mahua na ndenda gutwara kundu fulani oguo ni already kirira giki ni kigwikite na andu ni mambia guteithika tondu business twina members kitu ta Girinya twina page ina Girinya na ni marahota guteithika urenda gutiga uhoro uyu mwego wa wonjoria no horo wa mathabu ma mbeca uthio ka ko ndoro ya kioteti tondu watura ni urarugama Kirinyaga Central Bwana Muriuki ndrenda wiko uguo niguo ndeithie andu aria angi me biashara-ini tondu tutingikara kando tutwarithio ni tugutwarithio uguo riu kaba umwe witu ingire kuo ahote gutetera andu aria me biashara-ini makiria andu aria megututhura haya good o mundu niguo kure irarika kuo yu andu ngia biashara ri maruga ni ndingihinga nduka ni ndingihinga wira wakwa ngoe kura ni ndikuhinga uria njikaga ati nyambe ngoe kura na we uratura atiriri we muhuri wa biashara urenda kwamba kwera biashara wambe uthio tetine nigetha uteithiriria ahuri a biashara tawe na aria angi na guteithiriria bururi we wothe na itura ria nyuria Kirinyaga Central ungiuga ati iguru rigi ahuri biashara aria matakoragwo na shughuli na maundu ma kiuteti acio ni uru muno magite guthi kwa kura tondu maron ni undu wa gwikaria biashara tondu rucio magakorwo magiteta makiuga ni maratwarithia uguru na no mekire uguo riu acio reke njuge ni magirwo kuigwa ndeto iyo ati ni undu wa kwa guthurana biashara wetu no yage guthie wega tariu hena maundu ma interest rate ni wakigwire ni biashara interest rate nyanyivirio na ni arehire maundu mega na hono arehire maundu moru tondu riu kuona roni ni hinya riu marigo mathina macio mari makoraga ni undu matiathuranie na no ni tukoretwo tukiaria nao na tukamera ona ni kaba mavinge biashara muthenya umwe na thima kwa ikura na marekererie andu aria mandikite andu acio mandikite marima kwa ikura mametikirie makwa ikura itwa koretwo twamera kirira kiu no tondu kuri ona mathaa matigarite ri
Ana macio matigarite no mekire ngurani umuthe ni mathii makoe gikuru good ni ndugaga atiriri ona urimi no wonjoria gire tugu kwanyu Kirinyaga Central kuri urimi mwingi muno koragwo githii na mbere kuo na kuri magwo indo nyingi na indo itiganite korwo niwe mutongoria wa itura riu ngimateithia atia andu a marimaga reke njuge gwitu Kirinyaga turi arathimi muno turima macani kahua na horticulture na bururi tu ni mwega muno rende ngimera kungigia atongoria ega angihota ku manage resources no to wega muno tareu niguo urimi uthi na mbere ni renda mai no mai ungirora njui nyingi ri ni tegetwo urende kiuga ni kwagire gukorwo na water reserve damu nene muno tondu mbura ni gukane na mai macio mekurira meguthio o kuria icoi-ini mai macio mangitegwo rire kwarite no mahote guteithia andu no riu andu mategete njui nginya ikahwa koguo njui icio mai macio mangitegwo no mahote guteithia urimi na ubateithia urimi tariu kwina rio guo nitukuhota kugia na bei njega ndu ira turarima koguo ni korora ruci gugakorwo atia tariu ni kwina rio ruci ni gukura mai macio makorira mothe korora gukurari na damu nene muno ri mai macio matingira tegiro kwa damu kundu na kundu na kundu na kundu niguo we bwana kamanda wa Muriuki na ngurani iriko no ria wegete-ini Kirinyaga Central hidini riri ni ndi mundu fresh mundu mweru na mundu witayari kuruta wira na ndirathi kuruta wira uyu ati niguo nyone ciringi ndina ngoro ya guteithia ndina ngoro ya guthikiriria ndina ngoro ya guikara kuu njikare na andu njikwe marenda atia haya regi muno amberore niki wareherwo gikombe-ini kiu tugicokereria ni ngorora ciuria na moni maria mututumeire kwitukira Facebook page citu tuna Lawrence Kamanda wa Muriuki no kuma Kirinyaga Central kwao ni kundu gwitwo Kagumo kuria Kirinyaga County na turaria maundu matiganite megie wonjoria na uteti na ni umuthi ndareherwo ki ndarero kindu kiaga gathubu ka nguku